Bishop. Mwathani arogocwo itagwo Elijah Njoru na no ngatho tugucokia ni tondu wa wira mwega uria urutikite reke baba muhorere hanini baba muhorere hanini baba muhorere. Yes. Okay. Ugerera ihaha basi. Haya, tucokie ngatho tugithiaga na mbere. Undu wa mbere ni ati tukwenda gucokeria Ngai ngatho. Mati undu marendeka undu munene no kuigirira hau iguru. Bas. Ni uguo riu. No kwenda marenda kuigirira hau iguru. Tondu kuria na gikugu na nduthi. Bas. Niguo tige gukinegena mugike kahora mutakunegena. Riu ni uguo. Bas. Riu kihorerei. Ngeti uguo. Watu wa motorbike ni hivyo. Mmetosheka. Basi mtulie. Haya basi. Haya basi. Kama mmetosheka ni hivyo. Haya basi tutulie. Tukihorera nigetha tugithi na mbere. Orrai tuthi na mbere. Mbere tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa ihinda riu aratuhete na kuria ni tondu Ngai niwe waheanire kuria na niwe urari na mubango wake na uhoro ucio ni mwega. Uguo tucokerie Ngai ngatho mbere ni tondu wa uguo mahinda macio miaka iyo kuria arahete kuria na undu ucio ukiri mwega. Undu uria ungi ni tugucokwenda gucokeria nyina wa kuria ngatho tondu nake Ngai ni amuheire mwana akimurera na ni twatario aramurerete na uhoro wa Ngai na kumutwara nginya kanitha na kumutira magongona kanitha-ini. Tucokerie nyina wa kuria ngatho ni tondu wa uguo ekite. Ucio ungi tugucokeria ngatho onayo kanitha tumire ni wega tondu uguo mwikite guka kunyitirira family. Undu ucio Ngai wa mwe amurathime. Ni tukana gucokeria andu a motorbike ngatho githikiriria ingiaria riu ndaria hanyu. Ni tukana gucokeria andu a nduthi ngatho tondu no tuonete amwe anyu na mukite mugatunyitirira ni uria munyitirire family ino na ni tuona gutari na uru na muthina mbere na kuiga thayu tondu ni twaraniirie muno na ni muratuonia ati tukwenda o thayu, tutikwenda furuga, tutikwenda undu, tukwenda gukorwo na thayu na tukimucokerie ngatho ni tondu wa uhoro ucio na uguo munyitiriire ona kiria muraheire family andu a motorbike tumucokerie ngatho na ni tuona uguo mweka na kiria ingimuria ona tukiuma ha tugithi kurikiriria wira tukorwo twina thayu na tuthi na thayu mwega nginya tuhurukie kuria nigetha ngoro ya mami wao ikorwo ituriete. Tungika maundu mangi tukumuturithia muno rekei tumuhe thayu uria wiho. Undu ucio ungi ni gucokeria undu ucio ungi naguo ni gucokeria andu a committee ngatho iria ciothe icemanitie andu a WhatsApp na andu acio angi othe tucokie ngatho ni tondu wa maundu macio mothe. Ikirei tuturie nigetha tuthie na mbere turikiririe kiria kingi tucokerie andu aria matumite moteithio mao na njira imwe kana ingi aria othe matumite uteithio wao
nituronaga uria wothe murekaga tumucokerie ngatho na tuge Ngai wa muoyo murathime na mwike wega. Ngatho iria ingi ingicokia ni andu aria marethondekire nyumba ino nyumba ya kuhurukia kuria undu ucio ni mwikite wega. Njokerie ngatho inyuothe mukite njugi atiriri itekugweta ritwa ria mundu uyu kana ucio ungi o uria wothe mundu arekire o uria hothe uranyitirire tondu tumugwete na maritwa na turutie ha tukinyie kuria o uria hothe mundu aranyitirire tumucokerie ngatho ni tondu wa gutuma nginya muthenya uyu ukinyanire. Tucokerie andu othe ngatho na tuge Ngai wa muoyo murathime na mwike wega na undu ucio ni mwega. Riu ni undu wa uhoro ucio tondu mutungatini gwenda cokia ngatho nikio okite nigetha ndimone kama ikigaka nigetha atwerethere uguo ungi tudumishe thayo nginyagia turikie ngogona ria kuria na thayo. Ngai amurathime. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitugukena ni tondu wokiririria wanyu na uria mwathani atutungatite na njira nene na ni njui mwathani ni egutwika wega. Tutiracokia mwiri ngari-ini koguo andu aria mukunjoera mungiriho riu mungiriathiu nigetha tuthie na kamutaratara kega nigetha mutungatiri ikie mitha na mungire kuoya nigetha tuthie hari irima-ini kahora nigetha ndikie mitha. So koguo na ihenya muoe kahora mutungatiri aheo gitio muoe kahora oyai good murumirire mutungatiri hei njira nituthie munumirire kahora mutigire ni mwona mutungatiri kwaya mbere na kanitha haha mwena uyu. This is the way. Batia jia iko hii kwaya mugire mbere aone kwaya kinyarweko nitogie mwana mutungatiri Let's go together. Jesi hapa neto diei. Mutungatiri cia hapa. Wewe Jiraneno. Agogo, murane. Agogo. Pole.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Thank you.
ti arenda kwaria.
Mungu ametusaidia kuweza kucontrol mazishi ambayo ilikuwa na motorbikes karibu 500 and we really thank God that it has been possible. Na tunasema ya kwamba Mungu ametuwezesha na tumekuwa na ibada mzuri na tumesema sababu hao ni washirika wetu Bwana Dennis apumzike vizuri na tukiomba katika nchi yetu ya Kenya wale wote wanaendesha pikipiki waendelee kushikana na kumpenda Mungu na ili kila siku wae wanapata mapato ambayo itasaidia kwa kila siku. Tena tungetaka kusema ni vizuri waendeshaji pikipiki wapende Mungu, waende kanisani sababu Mungu atawabariki. Thank you. Sasa mtatamatisha kuzikana ama washamaliza? It was not that easy to hold this congregation. It was not that simple. But Mungu atatuwezesha, tutamaliza ibada kama vilivyo familia ilikuwa inataka. Na I know it to be a blessing to the family. And since we have called the family, we pray that the family will continue getting stronger each day. Yes. Na tulisikia unajenga kanisa, maybe unaweza patiana maybe namba online wanaweza support. Pamoja na hawa Gen Z na hawa watu wote tunajenga kanisa na tuna mchengo wa milioni 1 wa kujenga perimeter wall
vile vilivyo mnaweza tusaidia, jua Mungu ataweza tubariki, manake hii familia inashikilia kanisa sana, and I know it is a blessing. Yana namba ya simu ama ya paybill ama namba yote ya kutuma support. Namba ya kutuma support kwa kanisa ni paybill account 247247, paybill account 705396 705396. Thank you. Namba ya mchungaji ni 0710 319 272. Wisema tena 0710 319 272. Thank you. Vijana wanafanya, wewe unaona kama ni ombi langu la kwamba vijana ambao walikuwa Naravueria twakinya tia maundu mau mangi rutueka igitio na no nyende kamwira mutungatiri arekanie na mundu wa video haha no nyende turirikane ithuothe we oranjigua njira itu yothe nino o niguo kwandikitwo niho tukagera koguo ni wega mundu umwe witu uikare ukiharagiria tondu tutue muthenya waku ni uriku muthenya waku wi hakuhi wehaleria Ngai ni arikurathima wehaleria ni urigie na ũhotani mũingĩ koguo njĩra no ĩno koguo aini moke haha nĩgetha tũine rwĩmbo rũmwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ndiye akwendete. Ndetia hinya wa Ngai umuthamaki. Nĩndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ruo ruothe na wara wa mũcukani rũgũthamaka mĩtũrĩre-inĩ yanyu tondũ mũrĩ andũ a Ngai. Rĩu mwĩtĩkĩre rĩu ihinda rĩanyu rĩarĩka, rĩu rutai kũbia nĩgetha tũthiĩ mbere. Rĩu nĩtũkwenda gũthiĩ na mbere na kũhanda mũtharaba. Mũtungatĩri ti andũ othe ahandagĩra mũtharaba, ahandaga mũtharaba tondũ
mundu ni abatithirio na abatithio agitwarwo kanitha-ini agikirwo ruri rwa mutharaba thithi riu akuaga mutharaba wake nginya riria agathikwo kiria kiratuma gigutuma hande mutharaba tondu Dennis ningimui gi kanitha riu ni undu ucio endwa kwa thiini wa Mwathani twende Ngai na nigetha Mwathani athie na mbere na guturathima riu ni undu wa uria twitikitie Jesu Kristo na ni tondu wa utugi muingi atuheaga ni tukwenda hamwe na kanitha tuhande mutharaba uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe amuhuti na Ngai murio iho are urege one ambe hore brother ne heo teri no sawa gutiri iho are hamu ina wa mwana ona kemete mwagire leo kwenda mojigwe haha leo kwenda mojigwe undu umwe mwega ni gutia kigongona ni murona mutungatiri te muhunyuku ni kwenda Ngai endwa kwa thiini wa mwana guthera ndi mutheru andwa kwa thiini wa Mwathani generation ino aroya wanyoikia poti mwende Ngai na ingiaga kugira haha no hitie haria mundu ari amenyerere tondu tutietura thino imutione ndahurukia mundu bana Dennis riu mwitikire kiria kiega wende Ngai uthie nyumba-ini ya Ngai utwarithie nduthi o kahora ona waruta mbia ni njui ni rutagwo mbia ikarutwo kahora wathie na ngongoni wathie kiriria wathie kuria guthie ni ithaithana riakwa ta mutungatiri na muri anake anini mundu ni atwarithia kahora tondu mitino ni miingi and especially bara-ini ria mununga mundu akamenyerera agitwarithia ndikae kumurehera thina undu ucio ngiihoya riakwa kuri anake anini ni ega na ni ndimendete no uria miaka eguthie githiaga ndamuhoya ta muthinjiri Ngai Mwathani amuhe family cianyu nigetha mugie na ihinda mukaririkanagwo ni tondu ni mwagiire ciana ucio niguo tari wakwa mathiko-ini maya ma Dennis nigetha mundu ake mucii wake ni undu ucio tondu muthenya wa muthe turawamurite ona twike semina maundu mothe tukwenda gwitikia Ngai tutigotura ruo-ini na ihoya riakwa toguo mukire na ndamwenda muno na bishop ni ahete wira wa kuhunjiria Gen Z ni ningo ndi munene wa wiri eno ihoya riakwa ni ati uguo muri anini mumenye ni mukagia tufui na riria mugakura ni tukenda kuona mbica yanyu njega ko ihoya riakwa toguo mwahe mutungatiri gitio na kanitha ihoya riakwa ni ati tukwenda andu megutia Ngai andu mekunyihia andu mekugia family ciao andu marikuaga customer eri kana umwe magatwarithia nduthi cio wega nigetha tumuone matuko maingi ningwira ciamani wa itura riri nduthi icio ningwenda kugia na platform nao kuria Kangima Empowerment Hall na ndirarĩtio horo ũcio nduthi icio ciothe mugoka ningenda twaranirie na inyuĩ ithaa rimwe twaranirie ningumuhe date ningutumana nigetha information iyo ithie throughout nigetha twarie mogwati maria mahanikaga riria ugutwarithia nduthi twarie ng'ano cia nduthi ni muciroragira Inooro TV so we wish you well Mwathani aromwika wega na murathime thengiũ ni kuhe kanitha gitio ni tukwenda kuhoya tondu mahua ni mamwe ni maguire irima na kira kirena ni mutharaba mahua matikamo maki ekei tuhoye haya tukwenda kugena ihinda urehe negera ihinda nio ria ngoro nyina wakuria ni akuigirira tugutigaigirira tondu service tumitwaragwo ri hana rekei turute ngobia na tutie kigongona kia Ngai
Thengio Ngai tondu wi mwega. Thengio Ngai tondu no watu igongona twarekereria. Ngai the mwene hinya wothe ni tukwenda gugucokeria ngatho. Na tondu na guku iguru ni kuri mutwaririria utuiguaga. Ngai ni wega ni tondu wa gutuhe ibada na twarekereria. Ngai the mwene nyothe ni ngwenda gukwenyiheria tondu kuma rira twambereirie ni ukoretwo hamwe na ithui. Na Ngai the mwene nyothe ni watutwarithia nginya twarekereria. Amukira ngatho citu. Ni twariria family no horo wa kirigiriro ta kiria kiaheanirwo ni Mika riria andu monete ruo makanyarirwo na magathina. Ukimero na gwathuka kwa ihinda riri no gukagirira. Twahoya ngoro ya Wakuria na family yake witikire umirore ihinda riri. Noguo Ngai ngukuhoya toguo twahoya Mwathani andu amwe managia no rito munene muno matongorio ni roho waku mutheru. Na riu tondu tuma na igongona ria kuhurukio mwara twarithagia nduthi-ini thiini wa itura riri ona bururi-ini uyu witu. Ngai twahoera nduthi ciothe twarathima andu aya na twahoya Ngai riria maricitwarithagia ni marihoreraga. Riria maricitwarithagia ukamagitira. Ni twakania wahara wa ngoma. Ngai the mwene nyothe shaitani ndeguthamaka. Ni twatharuria mibango ya mucukani. Na ndakuhoya atiriri tondu Ngai wana tuigua generation ino no ukamirugamia. Ni tukona maciaro mao. Ni tukona Ngai tondu ni ukamakinyia. Ngai the mwene nyothe umaririkane umeke wega umagarure mahanane nawe. Mwathani umahonokie umaikaria wendo-ini waku Ngai. Na tondu ni tukire Ngai twerute na igongona riri ati Mwathani nduraikara nigetha andu aya Mwathani meharirie ona methagathage nigetha mathondekwo niwe. Na tondu Ngai ni twaruta wira uyu Jehova ungira turirikana kuri na andu mokire na ngari Ngai umeke wega ona aria marithie na njira ya maguru ona aria marithie na nduthi Ngai witikire ugitira ndungata ciaku na itura riri tondu Mwathani ni tuthikanite muno andu ethi na muno anduthi. Ngai ni ndakuhoya uhoro ucio kinye muthia. Ngai witikire andu aku mature nigetha meonagire riri waku. Ithuothe turathime tondu Ngai ni utwendete. Na toguo twarikiriria Jehova Mwathani kuria twithia ciungano-ini cia gukuhoya ritwa riaku rigambararaga. Twahoya andu aya tondu mokire kuma riu mathamakirwo niwe tondu Ngai ni utwendete. Wohoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete oro nake muru wake mwendete Yesu Kristo. Nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Ngai Mũriũ na kia Ngai Roho Mutheru kiroturana hamwe na inyuĩ kuma riu nginya tene na tene. Ni twakena muno ni guikarania na ni twakena muno ni kumuona na no twiriririe tondu muhana Ngai na mumbitwo muhana Ngai muture muri a Ngai. Amen. Nduthi ciakange mairathimi. Amen. Atwarithia nduthi tura riri magia maciaro. Ona cia Nairobi ndamarathira maundu mega. Tondu Ngai ni uguthamaka. Mwitikire tukinyie hau nigetha Wakuria muhoreire uguo oke igurire ihua riri tondu ni rioneka. Wakuria. Ariha. Wakuria ni aroneka. Yagioke. Tukurikireria haria tenti-ini ithuothe tondu Ngai no nginya atigwa ri Ngai. Reke yoke kwaya mungituhe rwimbo ruru ati iguru riri tuonaga na thi ciothe ni igathira. Thi njeru na iguru riri iharirio ni Ngai. Ahingurwo njira haho. Tondu ni uria atigara arigire. Iguru riri tuonaga tondu ni arikia tukwenda kumuwici weo we utari helmet uthi ugure we utari reflector jacket uthi ugure
we nduthi yaku itari indicators uthi wikirithie gatire goro we nduthi yaku uiguaga ndiri stable igithi bara ndiri itawa ria mbere uthi one icio ciothe ithondekwo tuture twendekwo ni Ngai ndamurici we ona irathimo ciothe cia mwaka mweru muthie Ngai amwike wega mwanage riri wake wathi haria kiharo kurikiriria riu thank you pastor thank you muno mwathani amwike wega hebo ndwenda kuhonoka Nora, natoka datia. Akuhoroka ri. Wathomithirie. Na wathomithirie kuri. Na riu mwetekere mitugo uria muthomithirie. Netumene.
dakika moja. End of the moment. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. One more time. One more time. Toka pia. Nyamaza, say that 1 minute. Dakika moja tu. One. Wewe nyamaza. Nyamaza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hakuna kibia. Watoka. Wengine hawajui umenyamaza bali dakika moja. 2. 1. Nyamaza. 1, 2, 3. 1.
Oya kama udai kofia. Nyamaza bana. Nyamaza. Mzeni. Nyamaza kabisa. Nyamaza mama yetu utakija komi. Eko se urata. Chezo. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hiyo kitu tumemaliza, ilikuwa ya mwisho. Tuende hivi my friend. Kama kama msomali. Kama usaka msonoka mdokoda kabisa. Wapi ni mtomoko na yani mdokoda kabisa. No horo bisa, mdokoda ko horo. Video. Yani dai mo kana mchuzi zile zamani. My friend. Leo Ado. Lakini hakuna mambo mengine. Okay, ni njĩtagwo Steven Waithaka. Nĩ chairman wa Boy Child Initiative ya itũra rĩrĩ Kaini. Niĩ ũmũthĩ nĩ tuma na ũhoro mũnene mũno. Mũthenya ũyũ tũkũhurũkagia mwanake ũmwe mũnini wa mĩaka 23 itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ihigainĩ. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũhĩtũkĩra ruo rũu nĩgetha tũgerie kũgirĩrĩria ruo rũu rĩngĩ gũkaruona rĩngĩ kũrĩ aciari, kũrĩ andũ anini, ona kũrĩ mũndũ wothe na kũrĩ bũrũri. Nĩ andũ sana andũ a nduthi na atwarithia nduthi magie na ũigĩrĩrĩki wa kũmenya atĩ nduthi ti kĩndũ oro ũguo, nĩ macini mũndũ ethire ya kũruta wĩra nayo. No rĩu ũrakora ni ndĩ mũtwarithia wa nduthi, ndĩrathiĩ nganengera mũndũ nduthi na nĩ wĩra aheire angue na ndio harĩa itoĩ ũigĩrĩrĩki wake wĩigana atĩa. Ũguo rekei andũ a nduthi inyuothe ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ tũgie na ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo bara na nduthi. Nduthi ũtoĩ ũhoro wayo tigana nayo. We twarithia nduthi rĩrĩa tũrona kwĩ mũtwarithia wa nduthi na okorwo nĩ gũkuo thiĩ ũmenyage nĩ gũkuo ũrakuo hĩndĩ ĩyo. Twathiĩ ũguo nĩ tũkwĩre kũgiria maithori maingĩ tũramona. Nao aciari na andũ othe nĩo nyende kũmũria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mwĩtĩkĩre mũmenye atĩ anake a mũrona me barabara nĩ wagi na nĩ thĩna ũtũmĩte makorwo barabara. Ingĩhoya atĩrĩrĩ, kwĩnao mathire cukuru mathomete nginya mena madigiri, mena certificate mũciĩ, rekei tũmanyitĩrĩre na tũmonie njĩra, tũtige ũiru, tũmonie kũrĩa mangĩona mĩeke ya mawĩra. Na tweka ũguo nĩ tũkũnyihanyihia andũ aya na nĩgetha na wale anini magũtigwo kũ barabara rĩ matuĩke atĩ no mahote gũtuĩka controlled. Ũguo rĩ tugerie ũrĩa tũkũnyihanyihia anake aya gũkũ nduthi-inĩ na kũmahe mĩeke ya mawĩra marĩa mathomeire kũhĩtũkĩra ũteithio ũrĩa mateithĩtio nĩ aciari ona thirikari yo nene. Thank you. wa Kikuyu Star TV uguo niguo mathiko ma mundu uwikene ta Madawa uria arakire mutwarithia wa nduthi magikorwo magithie na mbere ni wagikiona ngina ahunjia makina gikorwo magikiuga ciugo cia mwisho iria cigikorwo cigikiugwo hairimaine ni kuona ati anake a nduthi aria magikorwo magitwarithia nduthi nao kana aratake ni magikorwo magikioerera mwire kuma hari iguru magikorwo makiwikurukia ngina hairimaine atokinya hairimaine ona matinagietera muhunjia agikorwo agikiuga ciugo cia mwisho no indi magikorwo magithika Madawa magikorwo magithika ithanduku
no muhunjia agicoka gwikorwo agikihanda o mutharaba na oho mamu wa Madawa agikorwo agikigirira mahwa. Ngurikanio ringi ni mathiko ma Madawa na ngurikanio ringi magikorwo magitungana na mutino wa barabara haria mwena wa Murang'a Gacocco. Akoguo ngina kaida kangi guku niko Kikuyu Star TV. Ukuga atia? Madawa arohuruka uhoro. Ahuruke uhoro? Yes, ni akihuruke uhoro. Na kuria matuini. Safi.